Joe Kahoru ndiye ndaigua Kahoru. Asa Kahoru. Nwako ya no ule gweto Oromorani. Oromorani Laikipia. Ondo gweto Githima. I know Githima. I've been to Githima. Yes. Adi kane magire wabici ya cibu ndatigire mena wabici. Akiona ti wabici. Is a structure. Yes. They call a chief's office. Reu Kahoru ri. Ni wako gwetagwo ke? Githima. Oromorani. Yes. He's blaming his financial woes, his future financial endeavors, kuhotoma gwacio, arabure mumuka. Neke morania na muka. Kahoru akiri atiriri. Mutumia wake tondu ni mundu kiumagara ngagari. Ni mundu wa thoko. Yes. Na andu a thoko ni makiumagara ngaga. Ya andu a thoko ni maumagara ngaga. Ona gutika riu thundu wa miaka riu ndakiumagara muno. No gwe kundu arathi araheo finance advice iria muthuri arerire muno kumioya afurutirwo idie. Karokire na reciria igeni. Tondu riu gatiga ni reciria riu wi. Mangiri andu makurite muno kimbia. Yes. Uci mutumia Kahoru ri acera ngari ni acemania na mundu aramwira atiriri bakorwo gwi kindu kingiria na gitima kanagia giku akara ni maeneo mariku tondu ni kindu gitagio ginya ni mundu wi Mombatha agagitia Murang'a mundu wi Murang'a agagitia Garissa ni mbarathi. Yes. Arakiuria mbarathi na njira iriku airwo mbarathi ungigie mwe. Yes. Imwo. Mohiki na mogona maria mafatara mbarathi. Na video ici cia aini aria mafatara mbarathi. Iri hawo 50,000. Na ramu convince ra mura andu harendio mbarathi ciringi 85. Yes. Na mbarathi ramura wa mio yari nie ni mbeca itare ni ingia mio ona nini ndirari ndimio. Red flag. No digeta munyako ucio kuhituke wasuce. Ni tiga ni kwaga. Yes. Ni ningira mioire. Mbarathi iyo ri ungimiocoke oherere 10,000 cia kumiinukia. Wira uri huragirwo thimu kuma thi nginya ciake cia nanja. Yes. Nyamu ni rifaro. Ni rifaro. Iyo ti nyamu ya guikara mucii. Aragifurutira muthuri idea yo. And you know ladies have a way they can decorate. Yes. Muthuri ona arahura mathabu ma shuani akerwa atiriri ona nigithie mawira meri mweri nuona twina igana. Yes. Gukirite kurima na ndrero nyamu ino ri ti ndeita ng'ombe. Ndiri maundu maingi ndiri mirimo na ndikamaguo ona ngituhe igana ri ni tuiga 15 cia betina ri. Yes. Esi origiti wayo. Muthuri whenever you're entering into a bad financial idea you wallow in fantasy. Ukonhi igana ri igana mweri ri ona riu tiga kurigana uguo ratariria ri ona ihinga mawira mau matano icio ni quarter of a million. Ikatwitonga tuikarite haha Githima na no nyamu tukurehe ha tutuagire. Yes. Muthuri ri arakiota batie na mbeca icio rendi ri arendia kamacini yake ya uthandura mbembe. Another mistake. Arakandira very fast. Nado baramwira hey tondu wendia kamacini gaka na hindi ya magetha niko kamuturagia ri arauga mutikire mutihorere aingi muhe uhoro wothe undu ti umwe guku mungi kingwa mbere. Araneana macini ya guthandura mbembe. Yes. Marakigania ke maraigania mbeca amwe na iria mareigire nyamu iragira guruai ni yagirwo kuraya marabangirwo nginya uria gwikirwo rori-ini twaraga ng'ombe eigo iyo the iyo ika. Yes. Nyamu irakirehwo nginya kuru gwetagotea iratwara nginya Oromorani Githima Oromorani na mamio no nginya marambire kumithambia marauga ukandai yetu hana andu mena mahewa ki fara
Mano mena lori ya muthanga. Iwe na mundu wena ndai itaga wirari. Ni tweka atia? Ni twahanana. Na ndirakwira uge ndwanjagia. Nuona uge turagia turi akuru. Andu acio makonaine nio manaine namba ya thimu. Ona maugie tukanjia kurirwo rucio. Maugie na hena mawira ebangeirwo mwene akinjira. He mawira ebangeirwo. Uguo ni tukuhurirwo thimu. Na tone atuna ibuku ria ngari ri. Nerigiragwo ha. Irigiragwo haha na igacokio. Maya tera thimo muthenya wa mbere. Ni ohoreirwa. Aca ona ndiratinda thimu-ini. Ikara nayo tondu mbeca icio citi wega itituhituke. Kuratwekire muno ne mohiki. Ina magongona nginya video ici cia nyimbo. Kuraigwo tumicanura maita maigana. Tondu kumicanura ngaganda. Andu aitura mararigwa. Kahoru re. What idea is this? Yes. Diko yake. Hakuna sim. Ya gatatu. Bana sim. Gweciria ni andu matare maramenya nyamu ni racenjanirie ki. Nirathamire matura mayo. Iragurwo na guku. Nyamu gotha wiki gutire thimu. Ya keri. Ya gatatu. Marekira riu ibandiko ku. Mbarathi. Ndio kwenda mwago wa mbarathi. Tikonge ni gwa Kahoru. Kahoru Enterprises. Riu nio breeder aria eru a mbarathi. Na komborithia. Guku githima. Akinya andu marona he. Nwi red flag wamba guikara in denial. Ukira itura riu kana mukara ka hece ndugu eterera imwo ne uria. Uria go. Igoro ri kiondu. Marona mweri ni wathikundirira wa keri. Gutire thimu ona imwe. Batie metwo ni andu a mambura. Marakiuga riu ri mamitwara kanitha gukiumwo ri ciana igakuo nayo hanini sikari ha baoni itura nario nia maragia ciana irehirwo goro no ngai miko sande ya mbere rakuwa ciana 13 cio ni wanu 30 nikinyetie nginya lita ya peturu. Yes. Mahewa yao ri mbeca cia mbere iraikirie ri ni wanu 30. Mahura thimu ya mundu ri wamendeirie ri imesimwa not in use. Yes. Mero mirina ri tondu hai na gatireli ri maramenyithio funde mundu ri ramendeirie ri funde matuko mayo ma mumo ri yakuwa haria mahuti-ini village. Atane yari taithirio ni gukura. Maro mbarathi iyo ri ndiri undu ingika ni atuire maciara kiwira. Mbarathi iria ikomboragwo ni magongona ni iria cietagwo pedigree thoroughbred. Kahoru must be very disappointed. Uraikara ugu akauga atiri ugo mundu akaninwo ni muka nyamu no natiga etari ya gweno kimetherukitie thubuni na ngacina no thira gukwikia ba de ada na ngarigwo mbarathi gukenio ni mae ma githeri ri makeruro
mbarathi ĩrarĩa nginya silage. Haha hatirĩ mbarathi. Ĩyo nĩ ng'ombe kahũrwo biru ta ici cia thimũ. Mũtikai wa ng'ombe. Ta twara na nyunjure ndienda kũmĩona. Na kamacini gake ga gũthandũra mbembe nĩ aneanire. Aneanire. Na savings. Bunda-inĩ ĩno. Mbarathi-inĩ ĩno. Nĩ ta ndũ ĩno. Gathia ka nyamũ. Ingĩigua andũ mamĩrĩaga ndamane. Na no kũrĩa. Mbarathi ĩrarĩa mĩcakwe. Na twĩragwo nginya cowboy cia thũngũ iriũkaga gũkũ. Te thimũ citũ itirĩ hurũkaga. Tũhũrĩirwo nũ. Ona mũtwenderia nĩ kũhũthĩirwo na ndarĩ muoyo. Ciana irahĩtũka hau ha Kenja. Araciko ngoriko. Rai hau. Inaria biskuiti. Inaria dwe. Inaria dwi. Nĩngũ mũtamaga inyuĩ. Araciko ngoriko. Inabeba biskuiti. Inaria dwe. Inaria dwi. Ĩwona ndĩrohwo. Ĩratinda kũu ĩgĩburera. Ĩrarekio guo. Ĩhang'ie. Igana. Niĩ rĩrĩa ndĩrĩo wega ĩno ndĩmĩhũra hanga wa mũtwe. Ĩmame. Ngamĩhutia banga ũmwe thiũkiri. Nĩ arehĩta kũmĩnyuĩra. Rĩrĩa nguona mbia wega ndĩmĩkundĩra ĩno. Kĩbũi kĩa mũtwe. Ndĩmĩige thĩ. Ĩthiũkiri. Mũndũ agĩtũrwo na macakaya make ma mbia. Na magakwanĩria. Yambaye ũkũ. Caitani ti mũndũ tũtũmanĩire nginya ũruai. Kahoru. Arauga mũkarĩ. Nĩ acemirwo nĩ roho mũru wa kũmanina kĩmbia. Nawe korwo nĩ nyamũ. Niĩ no ndĩmĩthĩnje. Mũtwe tũte tũmĩendie taũni ya kũraihu ta nyama. Kenda na botebo. Farasi kokoriko inaria dwe. Aririkana